Nĩ mũcemanio wa gũcokania ndundu ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa Catholic St Mary's Kĩharũ na ũrehete ikundi ici ciothe hamwe. Morĩtie thirikari kũhĩka gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire hamwe na Akenya arĩa angĩ, makiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩkĩmathikĩrĩria, haha makĩorota rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa George Birũrĩ aratarĩria. Rĩu kwa mũhiano ngorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ tuonete kũndũ kũingĩ mũno na andũ aingĩ matirĩ marandĩkithio, na amwe mathiĩ thibitarĩ ona matirathondekwo nĩ ũndũ mĩtambo ĩyo ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo maũndũ ta mau nĩ magĩrĩire marorwo. Gĩkundi gĩkĩ no kĩhinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia mũbango wa mathomo ma arutwo a thukuru cia ngathĩ ya igũrũ, makĩenda thirikari ĩtigĩrĩre arutwo othe a yunivasĩtĩ matirĩ na moritũ o mothe harĩ kwamũkĩra kĩgĩna kĩu nĩguo mahote gũtwarithia mathomo mao na mbere hatarĩ mĩhĩnga o yothe. New funding model ũmũthĩ mũtwĩre nĩ njega, no mwakinya kũrĩa mwambie kũgucania. Ithuĩ tũtirabatara ngucanio icio, ithuĩ tũrabatara service delivery thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrabatara. Arutwo a second year na first year gũtirĩ ma receive mbeca cia funding nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe marathiĩ na mbere, na ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa marekwo matiratwarana na maũndũ marĩa tũrenda ithuĩ ta wananchi. Ogo nĩ mwena wa gĩthomo naguo rĩ, mũno mwena wa university kũringana na mũtaratara ũrĩa marehete wa teithia student arĩa marathiĩ university wĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ wagĩrĩire ũrorwo. Ningĩ ongorwo nĩ grade ta 9 gũkũ thĩ ĩrĩ ona thĩna tondũ facilities icio itirĩ ho na gũtiraereka wega, ona karikaramu na mabuku kwĩna mathĩna maingĩ mũno mwena ũcio. Oho gĩkundi gĩkĩ no gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahingia wendi wa Akenya arĩa mamĩthurire. Rĩu tũkona nĩ wega thirikari na mũno kũgerera bunge ona thirikari yo yenyewe especially the executive branch magĩrĩire marore maũndũ macio nĩgetha na reforms ici mararehe rĩ itigakorwo nĩ reforms cia gũtũhinyĩrĩria mũno makĩria, no ikorwo nĩ reforms cia gũteithia. Ningĩ nĩ wega mahucice andũ nĩgetha ona andũ magĩtwarane nao matige gũkorwo na mathĩna mau twĩ namo. Ngĩribotera Inooro TV kuma St Mary's Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.